kunyitwa ngene ni wa Jeff Kuria TV umothe ni muthenya ngimwega twacemania haha tugukorwo tukiaria uhoro wegie woini na OMC wa magongona kana kurugamirira magongona na maundu mangi mara mangikorwo mekuo na trends mudrode na ke haha muthenya umothe he karuboka erigite kuna tigake karuboka unika twinaga twicia na karuboka u no agigatua agituika ni karamurehera besha ugone tukwaria nake atwire maritwa make kuria umite na ro your boat ni gutwira ainagate hau ro your boat it's a trend of the string it's a trend of the Karibu sana. Asante sana. Ni kwa dago gaithi. Eh. Ukita TV ne, ukita TV ne no ginyo gaithi. Eh, no ginyo gaithi. Oku gatia. Ni ndina uru. Ehe. Marito makwa jetago fa uru kanyere. Eh. Na leto leria make joy na lio ni MC wa mutingoe. We itire wa mutingoe nike. Wa mutingoe ni gucaria na caririe ri twari ngigiaga. Eh. Na leto ri datuirwo ni mundu wetago King David. King David wa joy. David wa joy. Ehe. Itikarita hali ya Super Center. Eh. Miaka hiyo we, akijulia nilitwa liriko tungeda utu walea ule ukorogo wangeita DMC. Kiyura niya male ituwa we, nareda kwetire wa mutingu hili. Kito nion dali daimi nilitwa liriko. Tuwa sarakia nilitwa fani. Nilitwa liriko kororo hili yaga ufani. Nilitwa roo kwa fani. Nalikiruma. Yes. Nagigitu ikanda agituika wa mutingu hili. Kira yato maadhekeri. Hehe, detura hali uhiki hali heta go Stedmark Gardens. Yes. Tuwa di haure. Mutumio sio ahikagio ni mutumio sio ni mugikuyu ahikagio ni mugikuyu no maikaraga UK yes na nyakirehete ndo UK na ngingi no US ku kwa ina thongo ingi muno ku kwa ina dancers ku ginegera dancers asio camero ma introduce makiwa he thank you very much our visitors for coming we are called the Wamushuthe dancers Aletwale uri omushiri adu akire nyagari adu akire nyagari adu akugweta omutingo eri majira omushiri ogwe oti cyane cyo itorete no no riu no cyakirete omushiri danza eto do to do omutingo eno musuri la vetana kwa tena dina Ndiri tu ina problem. Ndiri tu kona problem. No kule matiri problem. Mwana katari ole. Yes. Yes. Ndiri ule. Kwa nyune ko? Wito, uchi anu kona dashaliru. Dashaliru kono weta kwa Ikabura. Ikabura. Ikabura Musa Kitau. Eee. Kuna kwa dashaliru. Musa Kitau na kwa dashaliru. Yes. Gitu kishoka, Tokyo makuwa 1985. Mukuruma matigana na mzee. 1985. Tuki ukakulereru kono weta kwa Waithaka. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa mae grandfather. Ula duwetu wa liu. Ula duwetu kanyere ni uleto wa liu. Ula duwetu. Kwa hivyo kwa hivyo. Kithomera kuu, kithomera shukuru wehawu ya takuwa rothemeto. Kishoka gima kuru ni lulekea na ujikara kagongu. Ok. Yes. Uo, ni uko ba mawe kata siya na ile ige? Ego ba mawe kata siya na ile ige. Ni uko hituka kano uko wa the mu? Diya hito kile kama kwa liyama. Diya hito kile. Dia mugwira wali guru dia le mwega roda goide wago dogo donire maxi jega sia gutwara hai sisi na kule ziari chai todo si sokanire sio the subject mugwa ja sia kinyire ki sia sokanire sio the mugwa ja ona dia ra usi to a maxi sio ne si jago ni sai Ese siari siaru ne maxi dia siaru uwo na ne tamagana mere uwo Kero magana mere 250 250 awin kero 250 hauno da awin to no nakira da nyitaga muno subject ne da utukaga no muno yali pi yali it was a subject yo na da gusya ne da nai pi da nai je eso era ke mundu ke gisa that's the give you the show kraje hatake ya tukaga pi bure kinaraje
Ndagurite niko. It was about 1995. I'm going to go to the weekend.
Je ne sais pas si tu es un peu plus fort. Joy. Ah, then you are more. No, I'm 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 more. No, I'
nyikinywa muno ruginyo no horo wa kuririe nyimbo riu aya ngimageuririe cia wikimenyeka muno ikimenyeka muno ri hau neho ni rurire ruburu wa aya ina inya ni rugamenya kiri to ni ngia hotire kuririe no gacho iga kingide kamuno rugire mone kuririe nyimbo cia kwa pichu ruge ga oka kugane kumitigare ni hondo kide ru kugane kumitiga ni gudarire mwathani hi ru jeheria ru horo ini ukombo ini ucio ru ni getha ujokie ru ari revere ajagirire na unyonie talent yakwa uria yagirire ni ho ndambirie ru ningi guka after guikara miaka mingi muno ni ho ndokire ngeina rwimbo rungi ndatigana na nyamu tondu ndahotire gutigana ngai ni ajeririe uhoro ini ucio na ngihota kumitiga piu completely ngeina rwimbo rwa atumia atumia murega kai witwa murathime na riria mwaturia ndu cianyu ngai aromuiguaga ru ndarwinire tondu ndakiririe uguo riu ndatigana na njohi icio na maraha macio tondu gutiri mundu utakeragira hau ndatigana na raha icio ndirona njohi wina ahiki maranyenda muno thikati gatarä hĩndĩ ĩrĩa gũcaria kũrathaka wĩ hĩndĩ ĩyo rĩu yarĩa gatarĩ kũhĩkanwo nawe kũhĩkanwo nawe kũhĩkanwo tondu wĩna rĩtwa rĩtwa ũrahũrithia makobi andũ magakira magakena mũcenjena na kĩĩ thikati nacio rĩ nĩ mũrathiĩ na mũigai wa njoroge na mũigai wa njoroge rĩu nona rĩu maũndũ macio rĩu makona mũndũ ũyũ nĩ mũrata wa macerebu rĩu nona rĩu kĩndũ kĩu rĩu no ndakinyĩte no rĩu nake ngai nĩ akĩgeririe ngai nĩ okire akĩndeithia you see tondu njugaga nĩ ajeheririe mau kĩundu ini kĩu na kidehe to the area to the destination area rĩu ndendaga gũkorwo ndĩ to the destiny neo nĩyo rĩu athinyirie rĩu rĩ nĩ watiga kũnyua nyamũ wathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ ndatiga kũnyua nyamũ rĩ rĩu nĩ ona kambuni ĩrĩa ndaima rĩu nĩ ndaigire njikare ndĩ wiko ũguo rĩu ndambĩrĩrie wĩra wa MC wĩra wakwa wa MC rĩ nĩguo ndambĩrĩrie kuo ona itenaĩ nĩ ũngĩinaga no dra no dra MC to no detago ma function ni ona hindi yo the rigu agiweta ati ona ndi guko kwa Johester ri no detagiro ira MC waiguaga more dra MC uria ikanyire ne guka tugakithi twina ka ndege eta gwe PP twambiririe nayo wira wa MC na ku gwitwa ithaka tugakiruta wira riria tunogete riria tunogete bi ukaigwa tiri andu acio mugwenda mumare hi ate tumare ki ukaigwa kamite ya agia na huthutha no mahe ngiri Ngeke ni kega ukaigwa ngema ukaigwa tongerera na hindi ono geto gathigina ni wetitie mbeca kundu harambeini ukaigwa ngeri gatirire acio na matano ri acio na mayo matano matano mugayana matano mugayana 250 250 matano na hindi ono tondu na ni ni ndonaga undu ucio ndirona gu thini wakwa ri ni ndia kuaga ngoro ta kingwira kaundu kangi ngukwira Jeff ndukana kwe ngoro ni maundu maria nagerera 250 icio ni ndonaga citangiri ikumi na heyo tu veux dire on a gagné la maille pour la sauce marata wa kwali na muraga wi umiriria baba to hayo 250 no wi hinya na ngai uria wendaga gwika ni agukinyanagiria tondu muthi uyu ri ndo cio nguo ndiage yes okay 250 dramaka ona ndoraigua uru na ndigua ndina thina na gucoke thutha hari ha gutuma ndige joi tondu mundu no ari atiri ri wa mutingo eri ha otiri gutiga joi ate yes ni joi ngioka kumitiga ri ni danywa igialiru ni joy ndetwaraga borithi we ni ndetwaraga borithi ukamera atia ngai gera borithi mahingurire ndenda gukoma borio ukome atia guku hau mara ini ndacererwo ndona handu ha kuinuka itharire ndareku ndae Jeff ndahurirwo ni akorwo he aro ndindahorwo tondu ndanindagaririo o maita o mekuhinga matatu borithi tofauti ya mbere yarĩ gĩkũyũ ndigariganĩrwo ngahotoka thigari na ndĩrahotoka thigari na bunduki makanjũ ũrĩa au nenda cinenda kũrara wapi ni kwa nini nĩ merewa gakĩambata gagĩthiĩ baba haro ĩrĩa ndahũrirwo tondũ manire nĩ ndamenyera ndahũrirwo ngĩaga kũigua ndaiguire ta itaraigua matũ tondũ ndaiguire atĩ gũkũ rĩ gũkũ nĩ kwa mamu wanyu gũkũ wanyua ũrĩ ũkaga gũkũ nĩ kuo rĩ nogoragĩra ĩ rĩu niĩ ndetigĩrĩra nyamũ hau akomire gĩkũyũ ũgĩkoma kũ ũgĩkoma ona kareni ndananyitĩrwo ũguo ndanarario kareni ndanarario borithi yarĩa central kũu nakuo ndanarara nĩ ũrevi na mbara tondũ niĩ ndanyua rĩu mbara nĩyo ndarĩ nayo mũno bunjo nĩrenda kũrũa na kĩ ngĩona maica macio nĩ mararema tondũ no ngĩrona raibu ĩrĩa ndanyuaga hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga na ũndore rĩu na mbica cia ndeke ĩno rĩ nĩ ũkuona hena mũkuru mũnene mũno hena tofauti nene hena tofauti nene mũno ũguo rĩu nĩkĩo ndaigire kũu gũcoka acha ni kwa wainga ni ndirikana ngona ndi ni kida ndanyuite ngikirwo dawa mucere ngikirwo mucere ndakirwo mucere ri ndari na girigana ndanetwo handu cia ke mundu cia mucamanio
Girigana. Ciarimodo. Dakiruna dakiru hara kona. Dikota kiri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 kir